Sami Kiemo. Mundo ni aragia. Yay. Okay. Kuna nira toriagi ma tukiendana. Ikwira ni tera nanga igania. Ikwira manta kwa ni kugia mucie. Okenjero na heta guono kita. Okenjero na heta guono kita namo. Tando hena timoki mo mata. Kata elia komuna kaiho ajina. Agesingane kia yo ira kwatero. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Otene. Woi ngai. Bueno de aragia. Yerege diorole, ondore agotuka tigwa gukiaga. Wera ngoro tokinya gakinya, esiaraga neka una mwene ikaire. Esiaraga neka una mwene ikaire. Okay. Tando hena timoki mo mata, yata erie komuna kaigo ajina. Agesingane kia yo ira kwatero. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Otene. Etagwa Samuel Kiemo ndani ya nyumba. Mundo ni aragia. Ora kirore gwaku mushira tuthikiriria gwaku mushira kone mwana wa Nokras Rivarin. Mwana wa Sagana. Karibu tena sana wewe uko njiani. Idiorore ambake wale buri arwa adeta kiraga ame angota njoke to kairoa ide nyongo ya muikere tagaga ide nyongo ya muikere tagaga mutenguri takana timoki mohamada Okera yokai komu akaigo anyina agesingane kia yo ira kwatero. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Otene. Oiga. Ai. Yene nare akora mae nanire. Igo tabi ya kori na kema. Uya itikana he toke itare megwe. Dere age siara dona ike tuka. Dere age siara dona ike tuka. Naiwadie. Tando ena timoki mohamada. Yota irie komuna kaigo ajina. Agesingane kia yo ira kwatero. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Nakio mundo eteithie na mito yakwa. Otene. Ona mundo atorete te kubatithio. Ikuona ni andari etikira kwihira. Ingetora ngothaithaga twake mucie. Na cindano ya mĩaka 12 na cindano ya mĩaka 12 thĩinĩ. Tondũ ena timoki mohamada yotaĩria komuna kaiguania. Na gĩcingane kia yo ira kwatĩro. Nakio mũndũ eteithie na mĩito yakwa. Nakio mũndũ eteithie na mĩito yakwa. Akenirio nĩ mũthurio nĩahangorire. Yorodani tomboheire nĩmbetwo gũthiĩ. Akĩnjarĩra gacĩra ngamũtharaba. Ndatuĩria rĩtwa ngĩirwo nĩwe Mesia. Ĩrĩa wanyonirie kuoya
Amenya kore bata wakwa kure igoro ne kore ngai oiguaga mundu tuguturagia ndungeta na iguru ituguturagia ndungata ithangai etagwo Samu Akiama mwiroreri wa Inooro TV wira tuthikiriria gwaku mucii mwena wa Inooro FM ririkana turakumbwira miaka 10 yotangathi ya Inooro TV karibu sana thiini wa Nokras Riverine mwena wa Sagana ambune marena jane ndimokereire unabii waku Musa na nyoka cia utire muti wa mbara uharĩrĩrio omwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacia ambure marena jane ndimokereire unabii waku Musa na nyoka cia utire muti wa mbara uharĩrĩrio omwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacia rĩrĩa hanyonirie kuhoya nĩndakenire amenya kũre bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndungata na igũrũ itũgũturagia ndungata ithangai Esta Tuesday Queen wa Elbago na kuona sana sana Habibu Doria wa Yuri Watara mwena wa Facebook Live Orika na tuedine wa View sasa Download View sasa ororeu Ewa tulele yeonye Wari nyingi wanaonia nĩcinyonetie itũgũturagia ndungata ithangai ara wanahotanĩra nĩcinyonetie itũgũturagia ndungata yo rĩrĩa hanyonirie kuhoya nĩndakenire amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndungata na igũrũ itũgũturagia ndungata ithangai Sami Kiamba mũndũ nĩaragia Yendi onongeria small yale forward Yendi Ngai mwega mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongona matwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ we mwene njaga twakuoya Ngai mwega mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongona matwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ we mwene njaga twakuoya Githai nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ũhoyaga ngani na gĩtĩo ana nyingĩ cienda rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi we mwene njaga twakuoya nĩtũhoyaga ngani na gĩtĩo ana nyingĩ cienda rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi we mwene njaga twakuoya Nĩtwakũhoya tũkonana tũrĩ othe kuma Ngong'u nginya Karĩ Matura hĩndĩ ya kĩeha nĩgĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ ndoka Matimũ ũrũagĩrwo ngombo njamba cia ita ingĩroera bũrũri twatigairwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi we mwene njaga twakuoya Watu wanaulizia ako wapi Kamanda na Keiki wanakuja Ngai mwega mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongona matwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ we mwene njaga twakuoya nĩwe Ngai wa maithe maitũ nowe
wanjo ina ngovu anyendire kia kira mwawe tire wajitihira joero wokera yogora kyono etia maido kaire tutore nago wajitihira joero wokera yogora kyono etia maido kaire tutore nago ekia gwa patutare yejino shande go tu kira no tu kono tu pago mere natika aire amwana kia gwa patutari kaire tunare ke idoke Sabikia Ondone oraya Okaishi Napira etigera Ruga korore itiria Upagaro aro oti Siario Kenya mokwe watu Tuna usokire Natondo mogo siakwa Siario Kenya mokwe watu Tuna usokire Ekia guhaka tunda Ejino kane gotu kira no tukoge tumago Nebere natigana Araire amwenda kia guhaka tunda Rikaire tunda rikeidoka Joji leo ni mpaka che Joji zimutamili na kuona tena sana Siku inuwa elmago ni unapitwa Tuwele inuwa nokrasi ribarina Mwana wasaka na tuke kogora miaka iko bia inora TV Dona hagwande pandi Wahanagia dona mati haina tage kwana moko Yetekera tuandane Ona korone daiku agadoni tondo waimagasu Yetekera tuandane Shamara Ona korone daiku agadoni tondo waimagasu Tekia wako tutari Yejino kane gotu kina no tukonoge tupago Nebere natigana Araire amwenda kia guhaka tutari kaire tutari keidoka Nabil vale que tuyo Ajon kiari Kabisa Yango gihiri ya maitari Otinga neve tekera koidoka Karosioro kiasiku Kadoa kwane waku Ono die kone tire na maito na kiuga nikago Kadoa kwane waku Ono die kone tire na maito na kiuga nikago Ekia waka tutali Shamara Yejino kane gotu kira no tukonoge tupago Nebere na tigana Araire amwana kia waka tutali Kaya tunare keidoka Miaka na iko miota gadiwa Inoro TV Happy birthday Inoro TV Oshoka webage na biu sasa Opero rebidi tiganeta Kaya tutamanjoya Ina kovu wanyendire kia hinyangire mwitire Wajitire joero Yugora kyono Etia maino kaya tutore nago Etia waka tutari Yejino kane gotu kira no tukonoge tupago Nere natigana Araire amwanda kia waka tutari Kaya tutare keidoka Gafil Ondone oraya Yo loco, me loco. Sha Aita matiba monga inakuona tena sana unasema unakuja Nokras Ribarini Sangana Miaka na iko miota gadhia Inoro TV Norika netu ina memerekia godhi Kumba kore kwa Royal Media Services Sha One mwono ya wakwa are nari Itambari ya siya joro nari Nare kegeke Wani
Umira nadie California mwenye diwakwa Orana maganita musa jina wabo Orere atima kwa mirao amelio nezi Tanana ni marina kora jina wamapi Orere atima kwa mirao amelio nezi Tanana ni marina kora Oi Yohoro Kiambogo Lesi Ore akumago kosagana otieke kwe maito aidi mobotia nake kunera kareti kare toro yakwa nake godome nagativa ya toro yakwa korone keriganero takere nejeigete ore nakunyango ere korone keriganero takere nejeigete ore nakunyango ere Koyoa mojeni wakwa enaga oiroka na mai yedene kore oiro angari hani doro no ngekeroka tiave turu no kunoko na muisia kia ayaga negwathia kene no tiakarire ona hetwa sira witwire ona muisia kia ayaga negwathia kene no tiakarire ona hetwa sira witwire Sambi kiamo Odo de oragia Ina hamami Gotiri kama teire Noruo relire maitu Yoredi yota he mai Nara moruma Nara muera kena Digia kudo kere yaki Nana modu rarira maito Bondo bodu Nare mona tangeta Maito kiano ne uibo Iriwa muire ne wangopo Bondo bodu Nare mona tangeta Maito kiano ne uibo Iriwa muire ne wangopo Sambi Kiamo Nina mami Natoigana ni anasia na iria siarumire Shati ekwa siana mbozo Koruma maito Wena kerumire na igoro None nakura Timera otia momo kweni no indeko Oyo duete maito Iribo nogo tienage Nisiara anjuna otia mono indeko Oyo duete maito Iribo nogo tienage Nisiara otia mono indeko Dance Oh buona Aya, compre los osami. Toca, no. Monani, la hanguira, la rena na goi, yo iri mare yama. Umbe naito. Wahiri no mo me ganda kakeru oia ko ake ia ko ake oni ake amo onainge akwango masa kwano ko igaga udi ja moipa na tore na risa sidangere di meje nego atura okay Monani, hanya dei, na toke gorandera, na toke rigania. Orisia pasione, maya osiare, manga ine manga, are na toke bekata. Iko ake, anio ake amo, onainge akwango, masia kwano ikoigaga. Udi jamoiba, na tore na, visia sidangere, di meje nego atura.
Mare tangone mundo na mundo niwe Ake miugererie Tiena kone are dakare akwe moare agati wari oite Yeko ake Nio ake amo onaite akwango Masia kano ito iganga Kudi jako ima Natore na Visia sindangere Timeja nego atura Mike Jokira Ani TJ Alice Rispa Georgie Tanti Alidi on the Wanyange Buona Slay Queen Wild Bago Ye monani Tawanguire na matona makomo De maye mailori Polisia kwasione Maya osiare maya gaine mangare dato ke beigata Ye kuwake Nio akiambo onaige akwango Masia kwa noiko iganga Udi jango ima Oi natore na Disa sinangere Timejade Ai Tole Estamos movidos Sambi Osio estaba Suna kisi Iyani meja goli Oiketioke Wanya ibirie nayo Yaga eketo Kenjiga nasiaga Gota Nairo toike Ueri la yetari Oemus Osuma Akireriko Yagukua Yekwena kehiki kemweberi Sega muna saizina piga Kehiki anasani Ogero jadara kehiki ritugale beri Mundo wako wale Viro jadara kehiki ogi jadara kehiki takiriko Kehiki tamugore wa karoiro Mugore wa karoiro Nio guoko iguru Mukona juu Mugore wa karoiro kehiki takiru guo Niagire meha Uria haria Aya Ocio andu maingihira muno Ocio no uthore Ocio ni mali safi Tarogama mugore akuone ndoronekana wega Mali safi Mali safi Ai mali safi Kana ndimure ha mo dance Ini ndio ke Nimulete nisimulete Leke nisimulete Akuje Uri uko dance na wakiabo Akuje Ugure wa karoiro Kehiki understanding Mali safi Kogo nako kawo samania na ngai Bora tiga bora Ehigere ire thina ndio munini Tio ne koroni ndagia mundu Twaikara nia kigaru Rukata kimba Yanja ndio ke Ai Check it Hano Gra na Korea Yekwena kehiki kemwe Nikio geki Yega muno saizina vihiga ezi Ehiki understanding Ehiki kiega Ajera tasiringi na ndojodo Aja otagagere Aya Malaysia Ewa mugore wa karoiro Hoya napa Demo hoya napa Oro ne Jeff Kurio man Mugore Eda kuokireria hane asiarira Hau asiarira yokireria Waigua tokirwa rume tuhina thina Watuona toira mwini mati kwenda Ikumenyo leo nati Ukora nyumba Uinuka ngona ndungi urio watindatia Uria kinya kweoga no matino Aigua kumotie na nduka na soke Kwena kehiki kiora Yega muno saizi Na mwira athami ndorugo kiaha Ajetha ta siringi na ndunyono Aja otandagere aya Malaysia Sabikia Anakure hara wa karede Odo ne wa karede de kondema
Egore mo. Don't get down to it. We modo haye tano ai kienye. Tabagi he kage aki kame. Yamba o tu kanero modo kiate. Ube one tiame na ke elina lo siaro. Uturi wa matuka kate. Yore kanyuero menye kaharelita. Akwena kehiki ke mweme li beauty. Yega mona saizina biga. Kehiki understanding kehiki kera. Sanye nata siriki na dojoto. Aja ota dagere aya Malaysia. Etago Sambi Kiambo. La vita nata che camero no riconosce na wanja sali. Ndani ya nyumba. 1, 2, 3 shomono. Sha. Dato meiro maro anarata kwa. Inari kondo kware na bate. Namakenje rani kanati angita. Namaole redasi ya masidano. Omakyo na maro ati maiganu. Tenga moke tuonane. Wakenjera pesa miwa kiambo. Ebonyanga niondo wago gukora. Ogu. Hai. Ware muthenya wa Jumapili. Yana niwe ande kinyie kwa. Eonere iria keganago. Nienda inuka ngaya na rugano. Ira musko vito anjeri dwara. Oe manyanga na nieja ekita. Tuthie tukamane ngere ikeno. Na mundu mwende agirwo njira. Haya. Yondo wa Inoro TV. Happy birthday. Ware muthenya wa Jumapili. Yana nere ngande kinyie kwa. Ehonere iria keganago. Nienda inuka ngaya na rugano. Ira musko wito anjeri dwara. Oe manyanga na nieja ekita. Tuthie tukamane ngere ikeno. Mundu mwene Either no either tware kuona no ithuaya. Waheteirwo ni andu othe nginya mburo. Tukiohoto getha miona no ithuaya. Tumaneirwo ni andu othe nginya ngati. Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyangerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Na ithuĩ andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya. Kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ. Wenda Ngai ũrũme nyambo. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Arĩa atongoretie matingĩũra. Gĩkũyũ ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Ũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi. Hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ. Naguo Ngai atuongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte. Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire. Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ yonererio kwara. Maraisi mũrona cikĩrwo. Aingĩ matiarũire tũkĩrũa. Angĩ matire matana tĩri. Nyũmba itũ mwĩmenyerere mangũ. Twaingatire nyakerũ na rũrĩmĩ. Tũkiuga arothũrwo nĩ tĩri wa Kenya.
Rathi mwone nyumba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ angĩ ũguo Ngai atuongerera mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ yonererio kwa Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga ndũngĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũne hamwe na njiarwa ciaku Ituamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kwe no twakinya ũcibakĩnjĩra iwe kawega wecani wa Kĩambo no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩ itwathaka tondũ nderi wao akagia tatawa gũtiarĩ tawa ahũrirwo kici mũirĩtu ona toĩ yaendagia ta nyanya eiga njorũ cinĩru gũciarwo macaria ũkĩinũka nĩtũmagaririo nĩ irio makiuga Kĩambo nĩtũmũtina gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao kũrĩa Kĩambo wekelea Samu wa Kĩambo